Kuringana na riboti ya mutari wa mathabu ma mbeca cia muingi Edward Ouko iria iramurika muhuthirire wa mbeca cia muingi thiini wa mbunge cia kaunti mwaka-ini wa 2016 na 17, mbunge ya kaunti ya Nyeri ndihotete gutariria marihi ma ciringi milioni 200 mbeca iria ciarihirwo aruti a wira, kamiti hamwe na bodi. Ciringi milioni 128 ni ciahuthirirwo ni MCA ng'endo-ini, riri milioni 17 ciahuthirirwo micemanio-ini indi itiataririo. Milioni 60 ni ciahuthirirwo guthomithia MCA, riri milioni 5 itataririo uria ciahuthikire thuguri-ini ya indo cia wabici. Bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua makiria ma milioni 200 itiramenyeka uria ciahuthirirwo, iria ni hamwe na milioni 83 iria ciahuthirirwo mugaru na watho wa marihi ma thirikari. Milioni 5 ciarihirwo ajumbe niguo mahetukie mutaratara wa uthii wa na mbere giikaro-ini Naivasha, o riri ruhonge rwa wathani kaunti-ini ya Nyandarua rwarihite kamiti ya wonjoria ya bunge mbeca o ta icio hatari gitumi. MCA mathire kwandika riboti cia kamiti cia nja ya bunge na makirihwo milioni 16. Mathabu macio monanitie ati bunge ya kaunti ya Laikipia ndionanitie uria yatumirire ciringi milioni 21 kuriha honge ingi cia thirikari. Maabitha a bunge o marihirwo ciringi milioni 209 kuringana na mabuku, no mathabu maronania marihirwo milioni 223 na uguo milioni 13 ikiura. Gutiri mabuku ma kuonania uria maabitha 80 a wadi marihirwo ciringi milioni 13. Ningi mutari wa mathabu arauga kuri MCA wahurukire ari na thirĩ wa milioni 3 uria ahetwo ni bunge wa kugura ngari na nyumba, na ungi akigwa githurano-ini ari na thirĩ wa milioni 2.3 o cia ngari na nyumba. Nayo bunge ya kaunti ya Kirinyaga iracukirwo kwaga uigananu wa mathabu, kwaga kuonania uria yatumire milioni 500 kuri ministry ya kigina. Ningi bunge yo ndihotete gutariria uria yahuthirire milioni 2 cia gukombora indo cia mahuthiro hamwe na motungata. Bunge yo ningi ni kuirwo kuhithania thirĩ wa milioni 3 uria iri naguo na gutariria iri na thirĩ wa milioni 9 handu-ini ha 13. Ningi mutari wa mathabu ni atetetie bunge yo ni kuremwo kuhuthira ciringi milioni 46 cia uthii wa na mbere. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.